Timatiga kuoga kama goitheri. Ona. Thank you muno. Atungatiri aitu na ngathi cianyu. Ina Bethi na ithe wa Bethi na ciana cianyu na arata anyu. Arata othe ya Bethi, MCA witu na andu aria othe tukire gucaka muthenya umuthi. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mwathani agocwo ringi. Nitumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu uroka. Wa mbere nitugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe muthenya uyu. Murugo ucio ndurari muhuthu kimeciria na kimbia, no ni tondu wa tha na wendo wa Ngai ni atukinyithitie muthenya wa umuthi. Wa kere ndimucokerie ngatho kuma ngoro yakwa gitina tondu ni nyu mwathire barotini na wendo muingi na gitio kingi mukiuga betie ki gitio ki mwaheithirie ni nyu mwaheire thauti ya kumutetagira na ya kumwaragiria. Ndimuhoe muthie na mbere na kuhoera Ngai yanyu mbere ngoro ya kumwitigira ngimutungata ndimutungatage kuringana na wendo wa Mwathani. Ndakena muno ni guka guku na umuthi muhe rutha ndikwenda kwaria uria heanaga matangi makanitha-ini na ndikwenda gutariria uria heanaga mbeca cia ikundi kuri atumia na maundu maria ngoretwo ngika. No toka umuthi gukomithia giko giki na njikarite haria ni ndahurira Deputy Inspector General wa borithi na ndamwira ere OCS amefika. OCS hajafika. Nilikuwa nimeambia mkubwa wa polisi wa Murang'a amwambie OCS akuje hapa. Ni vizuri wanaajibika. Wanasema ni kweli hatujamshika lakini tunamtafuta. Mnanishika? Na mimi nakuanga mdogo venye mnaniona. Na mpole sana na sinanga maneno mingi. Mundu uria ureciria ndi muhinju muno kana kanini muno ero ndari no gakoriro atari athumburo ni karwa gikwina nduma akamenya karwagi no gakwagagie ona no kamwagagie mwi marimu 10. Mimi nataka kusema na kumwambia OCS mahali yuko ni ndire kinanda giake ndimuthunguthagire na ndimuheage uhoro. Na hata ngekuwa hapa ningerudia, na kama chifu ananisikia hiyo ujumbe ifike. Mimi nimekuwa nikiteta nikiongea kwa kila platform. Juzi DCC amekuja kwa ofisi yangu. Tukasema tuongelelee hii maneno. Na wakaniambia watapigia CID. Mimi nimepigia simu kutoka kule juu. Na nitamuomba CS Kithure Kindiki. Kama hawa watu hawawezi ajibika. Na kama hawawezi kushika mkora mmoja, uondoke kidogo, tuletewe OCS ambaye anaweza ajibika. Tuletewe CID ambao wanaweza ajibika. Unajua watu wametuzoea sana. Wanasemanga, na hii ni kawaida na mshike hivi. Watu husema, achaneni na wao, mtu akizikwa, emotions hurudi chini. Huyo msichana atazikwa, Betty ataenda apige kelele kwa mazishi na hiyo maneno itaisha. Wacha ambiwe mimi nikianza safari niye ndio kuhoto nitaki. Niye ndio kuhoto nitake. Maniye kuhituka nake. Na niye ndiri ateti aria mahuraga andu mararuta wira wao. Niye ndukaigwa nyingiriria arimu, mashifu na OCS. Na nijui ni kuri ateti mahiana uguo. No ninge tutigitinda tukiria magego na ni mwana wa muiritu urageriro ngero. Tutigutinda tukiria magego na tugatiri mutikaire ni ngwetenderio muhono. No hindi Jesu athire kanitha-ini agikora andu makienderia kanitha-ini akimenya ngome eno ndirenda mahoya irabatara kiboko. Ndimurie ngome eno irabatara mahoya kana kiboko. Atondu ni nie maitu akaunti ni nie ndugamirire maundu macio mothe ri. Ingera kwaria mwahinyiririo no ngiongiaria. Nyandu igana marakuire murigo utiganie na warispa. Tondu mutumia ni ariki? Ona nie ndina ciana na ndina muiritu wa miaka 10.
na ndingĩenda mwana wakwa gerongero na ngwarĩrĩrie kĩhoto kĩa mwana ũyũ mende kana matiende. Na mimi nitarudi, niliongea na rais na mimi nitamwambia rais, kweli umefanya vizuri, umetusaidia na pesa, lakini kama wanataka rais aongee, si aliongea kwa njia ya mfuko? Hata sauti anaweza toa, na nitamwambia atoe sauti na OCS washike huyo mtu, and we are not going to negotiate about that. That one is non-negotiable. That one is non-negotiable. Agikoro ucio no gugutira we andu a Murang'a wira reke gikinye hau. Nimwanyita? Reke ndimwire ngoretwo ngiaria na ruo rwingi muno. County ya Murang'a niyo ya keri thiini wa bururi wa Kenya gutongoria na mohoro ma sexual violence and gender based violence. Uko atumia nikuo turanirota ndarama. Na nĩndĩrake nindi kũheana ngerekano nene kana tũna ngerekano haha. Ngerekano ĩ haha. Ngire mwana ũyũ kana ndĩmwarĩrĩrie. Ngire mwana ũyũ. Ngire mwana ũyũ. Ndigũkira mwende kana mũtiende. Ngũmacambia. Oye mukuona tararugama haha horerete mukuona kamuri no katini mukera ni njirago ndirengaga mwaki. Mimi nataka kusema, na kama kuna mtu anasikia sauti yangu amwambie OCS wa Kabati Police Station. Juu maneno iliripotiwa Kabati Police Station. Sisi tunataka polisi wajibike. And we want to continue demanding for justice for Beth. And we are not going to get tired. And if they cannot give us justice, wao waende wakatumikia wananchi mahali pengine. Watu wahitaji justice, sisi tunataka justice, na we will continue requesting and demanding for justice. Kirudige kwa ria ndimuhiukire njoke wengaine wa mwathani ndoka kumumereria na kumwira ni kuri Ngai mutuine na ni kumuonekanira na ni kumuhe hinya. Mikuru yarika na irema cianeneha Reithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njeruhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka onaku. Mĩkuru yarika na irĩma cianeneha Ngai wakwa ndikanorĩre ho njeruhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ. Rũgendo rũrũ rwa Bethi twanjĩrĩirie rĩrĩa baba Ondere andeherie maratathi ma mũirĩtu twĩ kũrĩa Maragwa tauni. Tuna mheshimiwa wa senator na wa Maua tuthiĩte kũheana wheelchair. Na ndona mbica icio ngĩmenya mati maũndũ marĩa ũcokaga kĩbeti ũkanengera mũndũ 10,000 kana kĩbaũ nĩtũkwenda gũtwarana karũgendo tumenye thĩna ũyũ umĩte ha na kĩhonia nĩ kĩrĩkũ. Na nĩtwokire thibitarĩ kũmuona na tũkĩmũnyitĩrĩra na ngĩta Evangelist Lucy wa Ngunjiri nĩgetha oke twarĩrĩrie ũhoro ũcio, na nĩekire wega ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩetĩkĩrire kina kũhũthĩra platform yake ya social media tuhote gũcokanĩrĩria mbeca ona tũkĩmũikagĩrĩria nĩgetha Bethi one mbeca cia kwanjĩrĩria gũthondekwo. Nĩtwarĩ na mwĩhoko nĩekwagĩra na nĩtwarĩ na mwĩhoko, no tũikara gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na mbere. Na gwathie ũrĩa gwathire na mbere, niĩ ndikwenda kũhenania, niĩ ndarĩrire gwakwa mũno, kina ciana ciakwa cirigago kaĩ twĩ tata ũngĩ kana cousin ĩngĩ itũ tũtoĩ, ĩno ĩrarĩria mami witũ no tũtimũĩ. Nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno, no Ngai akĩhe thayũ wa meciria na wa ngoro, na mũrigo ũcio ũgĩtuĩka wĩ mũnene mũno, ũkaigua birioni 1.5, ũkarigwo nĩ tũrarĩtie na Lucy wa Ngunjiri, mbeca cigacokererio, ngauga reke nyambe ona niĩ ndĩrore, o ta ũrĩa Jesũ erire Lazaro nĩ mũkwa kiugo nake nĩ ekwamba kũmwĩrore, na nĩgetha kĩama kĩa Ngai kĩonekane no nginya tũngĩambire twĩrorere, o ta ũrĩa Jesũ ambire akĩrorera Lazaro, ũhoro ũcio ũmenyekane na ũhoro ũcio andũ mamenye. No mũthenya wa Kiumia na tha cia Ngai ngĩũkĩra na ngĩkora mũndũ anyandĩkĩire message
akijira Betty ni tutwaranite nawe rugendo ruru rwa Betty na ndari arahurukio o rugendo ruru wanjiririe twakuhoya uhurikie ngoro yakwa kihuteka muno na ngimenya haha ndigukira ngiandikira president witu message muthenya uria kwi Juma ni twaritie nake na ngamuhoya mbeca cia handu ndendaga ateithie mundu koguo kiumia ni ndariga gũkũmwanjĩrĩrie ha na ngumu sweet talk atia ngimwandĩkĩra message na ngĩthiĩ group-inĩ ya WhatsApp tukoragwo nake rũngĩmenya haha nĩ harĩa mwana arageria ithe imura mababa itu nĩ tũkwendete na nĩ tũwĩ ngoro njega na nĩ tũwĩ kũrũgama na kesi ĩno. President anjĩrire ndikahotithie kwĩ mũndũ ũngĩ na akĩnengera 1.5 million mũhũrĩre na andũ matikauge nĩ biri ũrawethirwo. Family nĩ mokire gwa office Monday ndithie hau na tukĩrĩha ndagĩtarĩ mbeca baribari mũkĩonaga na tukiuga tukiaria na ndagĩtarĩ moe 1.3 million nigetha tutigona ngiri 200 cia kuharĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ nĩ twatuire matua mega na ngiri 200 icinengerana kwĩ family na mũkĩnengerwo mbeca icio nigetha tunyitirĩre muthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmũmĩrĩria na ndamũrehera kina ndũmĩrĩri ya rabirambi ya president anjĩra ndĩmwĩre nĩ amwendete na nĩ amũnyitĩrĩire na mũtigakue ngoro. Nĩ ndĩmwĩrire nĩ ndĩroka gũkũ na ndaria na minister wa interior na ndĩ harĩa ndaria nĩ mũnene wa borithi na othe nĩ mahete assurance atĩ mũndũ ũcio nĩ akanyitwo. Ona rĩrĩa family mwarĩ gũkũ mwarĩ gwakwa office nĩ mũiguire ndahũra thimũ na ndĩmwĩre rĩu ndikũhitha gũitĩtwo kina CID cia nanja tondu mundu ucio no nginya nyito na nie ngoragwo ndi muru ndanjiriria kaundu no nginya negene thigitha haria ngũhota gũthigitha kina menye thauti yakwa nĩ ĩraiguĩkana. Na Bethi pole sana Ngai nĩ egũkũhe hinya na nĩ egũkũmĩrĩria rũgendo-inĩ na ndũgakue ngoro ndũgatangĩke ngoro ndũkeũria ciũria nyingĩ ũrĩa ũngĩahotire kũgirĩrĩria kana ũrĩa ũtangĩahotire tũkuga nyamũkĩra marĩa maroka mega na kana memoru gĩkorwo maroka nĩgetha Gaya bara rioreke. Nina Bethi ngĩũka nĩ ndaria na mũrata wakwa etagwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndamwĩrĩte kwĩna mũrigo ũyũ na andũ mana ciringi 50 kũrehere mũhũrĩre igũrũ. Niĩ ndiakũheire mũcumarĩ wakwa tondu ndamenyaga ona arata aitũ no megũgwĩkĩrĩria mũcumarĩ ngiuga ona thutha wa mathiko nĩ njũĩ no ũkorwo nĩ ũrakombete gatigiti ga gũthiĩ kuona mwana mwĩna mũthuri waku ngiuga ona thutha wa mathiko nĩ mũrabatara kanyamũ no na niĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩria ciringi 50,000. Gavana wa Kirinyaga wĩtagwo Andũ Igũrũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ anengera ciringi 20,000. Mheshimiwa wĩtagwo Nelson Koech ciringi 20,000 na women rep wa Laikipia wĩtagwo Jane Kagiri anengera ciringi 20,000 na gĩtĩo ũke wamũkĩre ciringi 160. Ũngĩkorwo ũrarĩ na gathirĩ ũthiĩ ũrĩhe na gĩtĩo kĩngĩ mũno mbeca ici nĩ cianyu ũke wamũkĩre nigetha mũmenye ũrĩa mũgwĩka mũngĩkorwo nĩ mũrarĩ na gathirĩ ukorwo mwena gathire rugama ihaha nigetha muhuro mbica nigetha njĩre atumia acio na Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩo mekumenya ũrĩa megwe eho cio uma haha mũborithi onawe ũka haha we nĩwe ngũnengera mbeca ici nigetha ũmenye ũrĩa ũkwaranĩria na andũ aya na ũririkane ruo rũrĩa rwĩna mũtumia ũyũ ona kwanza ingĩgwa nĩ kũgania mbeca icio haha Kaneria mbeca ici ciringi 100,000 cithie na mutumia cio ngiri 60 nengere kamiti ya thuri. Itaraithi nigetha cigani, itaraithi nigetha cigani. No mutumia ni akigayaga kana hau ndineka wega. Ati to wega ngeke wega. Sasa mimi siongeangi siasa kwa mazishi. Lakini leo mimi nataka mnipe ruhusa niongee siasa. Mtanipea ruhusa niongee siasa kidogo. Siasa kidogo tu. Mtanipea ruhusa. Mimi nataka kumwambia kama kiongozi wa kina mama na mwakilishi wa kina mama ambaye amechaguliwa kwa chama cha UDA na ambaye yuko kwa serikali ya kwamba
sisi kama watu wa mlima hatuna shida na His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Alitupa kiti cha Deputy President roho safi, akatupa viti za Minister kabambe, akatupa viti za PSS kabambe, ametupa viti hapa za director na machairman wa parastato, na zile barabara zetu zilikuwa zimekwama. Chairman wa budget Dende Nyoro ameweka hiyo pesa kwa budget. Wale watu kidogo mnasikia wakisema siasa ya mlima, hao watu tunawajua vizuri sana, na sisi tunakaa jikoni na tunajua ni nini kinaendelea. Hao watu wanataka wapewe pesa yao private ya kufanya mambo yao. Nyinyi kuna watu mmetumana waitishie pesa ya kufanya biashara zenu. Kuna mtu ananunua hoteli ama kitu ingine na anaita mkuu wa shareholder. Nyinyi naulize, mnataka tupige president ama hamtaki tupige president? Wangapi wanataka tusimame na rais? Wangapi wanataka tusimame na rais? Rais ametusaidia. Je, ni Mkikuyu? Je, ni Mkikuyu? Kulikuwa na Wakikuyu wengi. Hata kwa serikali wamewaletea pesa ngapi? Na hao ni wao wenyewe wanakuja hapa wanatuambia tupigane na rais. Muikari mutegeti na no oe kiria thabo eriaga. Na nito ukato mutariria andu itu. Tutire na thina thirikari-ini. Tuhoe itenyi, tuhete itenyi ke kina iria tutari nacio hindi ya uhuru. No nduigano na maigwa biashara yao ndiraingirana. Kana tenda yao ni ragoire makanjia gutunyitithania ta mbuge ati tuhure president. Tukimuticaga ni tuguthie mwena wa Raila. Inyo ni muguthie mwena wa Raila. Inyo ni muguthie mwena wa Raila. Gieko giki munene wa bururi eka ni kia mukenia. Ni kia hutia ngoro cianyu. Wega urehagwo na ki? Wega ni urehagwo na ki? Ni ndeta women rep wa Murang'a mukondo magahure president kana nganyitira president. Mukondo maga mucambie kana ndikamucambie. Na ngwenda kumuria kiuria kimwe. Aria kurukongera ni moyo wega haha. Andu aria metagwo tukunia ni aria manyitanĩire na muthungu riria hinyagiriria Mugikuyu. Murenda kunjira tu na mukoroni urahinyiriria Mugikuyu? Murenda kuga president atuikite mukoroni? Ni tumuhe gitio na tutige kurekagira gitio. Na mwikikara ni mukumenya kiria kiraria kiria kingi. Na ithuĩ tutigwĩtĩkĩra president ya huru. Na makiria tutigwĩtĩkĩra atongoria itu mahuru. Na indo aria muthikagĩrĩria kameme ni mũraigua andũ magĩcambio na makĩrwo maũndũ maingĩ. Tũgũcambio no nguga atĩrĩrĩ, maheni no mathiĩ morore thĩ ĩno yothe nuthu maĩ ĩngĩkorwo ikinya rĩa mbere. Mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya ma atĩ mũmenye arĩa maramwĩra mũhũre president marenda mũrũanĩre nda ciao, marenda kũmũhũthĩra ta matharaita, mũrũanĩre biashara ciao na cia atumia ao na cia ciana ciao, o mathiĩ na mbere na gũtherema makĩrĩaga indo cia bũrũri. Nĩ mũgwĩtĩkĩria andũ magirio kũrĩa indo cia bũrũri moke gũkũ kũnegena? Te andũ mamwĩrage kĩrĩma kĩrĩma nĩ kĩega, na kĩrĩma twĩ thutha wa His Excellency Dr. William Samoei Ruto na mũnini wake His Excellency Rigathi Gachagua. Na mũtigetĩkĩre tume hau na mũndũ ũrĩa kuma hau athiĩ kwa Raila. Ithuĩ tukamũinĩra kamwe, thiĩ na wega, thiĩ na wega, thiĩ na wega kũu kwa Raila, thiĩ na wega, thiĩ na wega, thiĩ na wega kũu nĩtũkonana tutikonana nake. Mbeca nĩ mwarĩkia kũgania? Nocoreria mũtungatĩri ciringi 10,000 na yaria na kaba kwĩyaria tondũ nĩ ũganyitĩrĩra bathi yao. Koguo nyina Bethi ũke oe ciringi 100,000 na family mũthuri mũke muoe ciringi icio ciringi 60. Ndagania tondũ nĩ njũna niĩ ndĩ ta mũtumia nĩ ngombaga makĩria kina ikundi-inĩ na rĩmwe ngaga kwĩyaria, koguo o understand nĩkĩo ndagania mbeca icio. Asanteni sana, ikarai. Ngai wa moyo mũrathime amwĩkĩre maũndũ manene motugi na mamagegania. Bethi ahurũke na Ngai nĩ agatũhe kamweke ga kuonana nake rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Twarana na Mwathi Jesu ũgwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ nyiki. Twarana na Mwathi Jesu
twarana nake, twarana nake, twarana na mwathi Jesu. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, nĩaria auga ndĩmũnyitĩre na ciringi 1,000, na tondũ nĩaria no nginya njĩke kĩ? Mũthiĩ na mbere na kũnyitĩra mũtumia na mũthuri na mahoya, na Ngai nĩekũmũnekanĩra. Niĩ wĩra wakwa ndirĩkĩtie, ngarĩkia rĩrĩa mũndũ ũcio akanyitwo na atwarwo igoti-inĩ. Angĩkorwo nĩ ndahĩtia nĩ kũnegena nĩ ũndũ wa borithi, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene. Amore iro. Asanteni sana. Amen. Mai na iguru tuge arathimo. Mai na iguru. Ai moko manyu mutare na gĩkogari arathimo. Ĩtokagĩra Ngai, wewe kwa Ngai ndoi, magakwenda-inĩ kwa andũ. Athuuragĩrwo na nĩ Ngai akamwĩrwo, na agaitũrĩrio